ya ikerekaria mwisho na hena mam uhurukire muthenya wa muthe tagwo Eros Wanjiru Ndereti kuma kuri agakanga ka mianda porani sana kuri family ya muthuriti Ndereti wa Kanyugo ono mutumia wako pole sana pole named after Ndereti wa Kanyugo pole sana family Eros Wanjiru Ndereti wa Kanyugo heka udoku gaga na ngociria na twathita tukutiria na ngociria ndagĩtarĩ nĩ tũgũcoka gathurika thĩ tondu kirima no nginya ngando mathome maundu maya ungura njohi ciothe cia ibango no kuirehagwo mundu renda kugeria ene brand thĩinĩ wa thoko aba ukae koini heka undu kugwetaga tawe na mundu auga heka kino nginya tukuria wahera wanjira keki ireha mĩrimũ ĩna ona makeria keki tu iyo imwe one ungikira urore twira niri kwiyo kindu kia mbere ri one ungikira urore keki ithondekagwo na ngano igikiri spices yekiragwo na na icoka sukari na maundu maingi mundu wothe uraria kindu gigwitwo chips mundu wothe uraria keki kunywa soda icio tukugaga he mirimu ina aragia ende kana ndende over time ya mbere ambaga kagia diabetes oria tugaga sukari ni urehaga diabetes koguo sukari number 2 keki ici nĩ irĩ cumbĩ to no nginya ũtwarane na kĩ pressure nĩ yaingĩra cholesterol mwĩrĩ waku ndũigaga sukari kĩrĩa wĩkaga ini nĩ rĩrĩ ka pop of button sukari waingĩha ũgaconvertwo maguta-inĩ na nĩkĩo ũraigua andũ aingĩ makĩrwo ĩkeigĩra rũciũ na nĩkĩo ũraigua andũ aingĩ magũkũ makĩrwo mena fatty liver disease nĩ ũndũ wa kũrĩa irio ciĩna sukari. Number 4 nĩ tũĩ a causation issue ya kuga atĩ ũngĩmenya kũrĩaga isukari kunywa sukari ũyũ mũingĩ nĩ ũkũgĩa cancer tondũ ũrĩa Prof aigire sukari cancer nĩ yendete sukari cancer na sukari tiũranagwo cancer nĩ kwanja sukari no nginya ũrĩkũhe cancer at some point especially angĩkorwo wĩna raw material kana genetical predisposition ũguo nĩ kuga angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ cancer ici irĩ nĩ ta mwaki nĩ ta betũrũ hena ngũ na maguta no kibiriti tu ikwendaga. The other thing ne oria ne okay ona mwe simu akego brother itoa jerate riu na inywere mukiatereiria athuri mu tondoleri timanywe okay timanywe sukari aganigenga no akigwa riu ta imagine muthuta mwechimu akego waje gatucemanetie tonywe cai tuikarete tureherwo mai tuikete ninge tureherwo dawa riu mwire atiriri one okay ri first of all twambe turore market ino itu ni hinya muno resources iria twina cio kugia a pure okay no ige mahogo ona kwagia okay ri okay ni sucrose okay uyu no sukari na no uri break down yotwike glucose iria twiti njega arenda igwate marathea marigo okay sukari over time okay ni gutwika sukari na mwiri ni uguthia kanini hari angiko mundu akiri sukari ndari pressure na ndari mirimu na most akorwo ni abangite uria ku exercise hari mbere tonjiraga andu aitu kindu giathie kanua kibangire uria uri kiriuma what I mean is ungiria indathi rimwe indathi riri rina sukari na rina ngano so rina starch nyingi muno no nginya uthie kilomita 2 nginya 3 uban energy yo rindathi rimwe riu andu aitu arinywa cai wina sukari anyirie indathi arie cabaci no hari arika muno ni kuma office yaingire hari o embathi sukari icio wigagwo mwiri over time kiria mundu uyu areka ni mirimu ino no nginya arirwara na mirimu ino niyo tugire no irigutha kai mwiri utari thigari mwiri ni uri thigari mwiri ri ni uri thigari na mwiri ni mugi what I mean with that is wale sukari uyu muingire mwiri ni uri banga uria sukari uyu kuma to mwiri ubangite sukari wako ngikinya 11 millimoles per liter wajie gute ono ndomo mwega wa gwika ni kurora riri nyamu itagwo ngurwe iria tweto nini tuthia muno ihenya na gutiro ndukatangika no kahaikire iguru geke atia ni njira gucera kwa ndagĩtarĩ ngiona ati wagethera haha gathiuruka ukorana igicokeka kurwe kau gathi gaikare hara irio iri karie ukambia kuona gatirahota guthie kambiria kwengea gaikaranga gakaremwo ni gukira yaikaranga uri rarito hari no migarurire na
na nyago riu ungenda gutuika karia kanini kana ungenda gutuika gikuru giki gukuru hau no thina witu umenye kiria waria utakuhuthira kuiga waiga you are what you eat mwiri waku ni kiria kigera kanua gaka giki ndiraria ri kiriaga nikio ndi kirima guku andu mabatie kumenya ate andu magiro no kumenya atiriri hari mirire na miikarire yao wa mbere mundu okira rucini agate murengeti nugu andu itumekaga tene tigiriru andu marokira thaa 5 thaa 6 cia muthenya ugokira rucini ugathie haha guthie kugu na maguru ni kwiongerera maisha na wike tundu twa kunogoria mwiri waku ono ngikwa gutari urathi exercises ona ko gym o maguru ono ono tari urathi kundu ono kuma haha utengere ginya kuria kenyu kianda na wa battery ni kuigana ndu eri andu rimwe maragikara no ndugagithie stairs icio maita mere matatu akiri kuigana ungiambata stairs igiri koguo hatiri na gitumi gia kwigwatia absolutely okay Ngai ni atuheire kindu gia kunina shukari ucio twahe to no watuheire shukari tondu ithu na tutiari ari ya shukari na kana gaciarwo kanini gatie shukari ucamagate ni guthomaga cumbi ni tuciaragwo na kumenya cumbi ucamagate no kumenya shukari ucamaga ni guthoma tuthomaga keri wokira uguo ri riu thina witu ri wokira uheo matumbi uheo bacon uheo sausage uriro matundi ho unywe girathi ya chai uri cikoigiri cia uki indo icio ciothe ukanina naki na ndukwenda ndu ndu akurerwo na wagi riu over compensate ndu akurerwo ni tarere ndagitari uge tondu twathiaga cukuru na iratu uge ningi gwikira ithano ndikira ithano no akiona kondo gikira iratu ithano ri tiga kuria kilo 20 uri kiria koguo ni tukubatara githomo kiu muno riu ri na kiria gatumite Ngai akoime hindi yo wari munini ni akugitire riu to no wagimarire ri wigitire ndagitari ukoragwo ku na tugitiri hatondu ndakirwo na ngucia ngari narekania na inyu ngucia no tuko tuna tabarire ngi uhoro wa guthomithia andu itu kiugo kia mwisho Professor Mungai kiugo kia mwisho ni ngoragwo Upper Hill Medical Center ni hodi na private office yako na ni ngoragwo Kenyatta Thibitari University ya Nairobi ruhonge rura rutagwo East Africa Kidney Institute no njirire andu aitu hindi no kwina murimu wa COVID memenyerere muno na memenyerera tigikara mucii makomete makorwo maki exercise makiria wega na mekire mask na mathambie moko na masanitize moko na ni hinya muno ukarwara murimu ucio ndikuga na gwite ni ndire ndahinga wabici yakwa kinyira COVID yokire na nginya umuthi na ndirwarite ti tondu wa kumenya ka ni ko Ngai kundeithia no na ni nyenda kwimenyerera. Thank you. Asante sana shona Professor Mungai Ngugi. Dr. Kinuthia kiugo kia mwisho na kuria gikoragwo kia mbere nyambe wish andu aitu happy Easter holidays ni wenu eroka na nyambe ndimere one aporoka mera hau mutumia orongithia ri athecwo COVID njanjo no athecwo actually the risk factor ya kurwara murimu ri ni nene gukira kwaga guthecwo so ni athecwo cindano no kire ndirenda andu ana kingi kiriageria kumaiguithia hari uguthie guthecwo ndurathie ugakora andu matoyo ria mareka mena information ino unginaroria tikana tondu ena asthma ri no athecwo no kwanja acio nio turenda mathecwo muno ni ndu wa ku protect ukiate mundu ena miaka 75 guthie na iguru athecwo akiri 50 kwanja no gato mutumia cio roiga mutumia aciara kana emuthece cindano ri karaciarwo ke protected Bradan koguo ndukegwati ati mutikogia ciana hindi ino ya COVID muge ciana igetheca ngona ciana na x-ray ikiindikitie ati well mundu no ahorwo mbica ena COVID no akiri tumenya nayo no mundu no athecwo ukenda gwikwo CT scan CT scan yakira turora nayo githuri igikarorwo no tawuko ina TB no thecwo ini akiri mirimu eno oraigwa thirikari ikiuga andu a 50 and over 55 58 and over akiri acio
so mundu ina existing murimu wothe tugwete atiriri gutire murimu wi guku thino ugiritie uthecwo no fever na fever yukage gathira na ni tondu marenda kumenya niguo kugia complication kana tumenye kana ni njanjo kana ni murimu uria uma naguo mundu roiga ati ni ripimo wa covid nikaonekana niko positive ngiandikirwo vitamin D3 vitamin C na zinc supplement na ndiateithikire ni ndaturu muno well kiriagiriro kumenya icio ti dawa cia kuhonia ni cia go support immunity gutiri dawa ehonagia virus na so njanjo nayo ri ati 100% ono wathecwo ati utengere guku barabara ugithia gotari ma ndathecwo ri ni kurwa no nginya njikire methiki no nginya this ndakwira atiriri uririkane ndagĩtarĩ arĩa me kũrĩa gwitũ tũrathima mathecirwo cindano mĩeri 2 mithiru rĩ nĩ mararwara covid ũguo njanjo ndĩkũgiria ũrware kĩrĩa kũgiria nĩ ũrware mũrimũ mũru ũrĩa ũrĩkorwo wĩna immunity nginya rĩ wathecwo ndu ya kerĩ tau wathecetwo ĩmwe kana nĩũgũthecwo nginya ya kerĩ nĩ ngathecwo mweri wa ĩtano twatuĩka atĩ immunity ĩrĩũka kĩndũ 3 months after 2 weeks cindano ya mbere nĩguo ya kũprotect thutha wa ciumia 8 wathecwo ya kerĩ rĩ nĩ gakuongerera immunity rĩu thecwo rĩngĩ na kũrarwo atirĩrĩ angĩkorwo nĩ warĩ mũrwaru uthecwo cindano immunity yaku nĩ rakorwo even better. Okay, thank you. Nigutiriho gutiriha ciuria cingihire na ngiri ni maketa guku ajira ati ni twateithia muno community no tukugeria gwiciria ura tuguteithĩria andu aitu uria marikaraga so ciugo cia mwico ni ati andu aitu mwimenyerere Easter mundu aikare kuria ri umenye angikorwo ndunathie ni werigiriria murimo by itself mask ciekirwo social distance na kuyoga moko ni ngoragwo haria Rwaka thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center ni tukoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center na ici ciuria rimwe ni tucokagia as much as we can tugitiriha ndiamenya mediki yakwa kuria njigire ndina mundu abatie gwikira mask ate kaundu very simple ndagĩtarĩ tondu urakora kwina mundu urekira mundu abatie na njoi nigukionio na kamera yakwa kuri mask maita meri tanyonio ino itagwo N95 N95 koragwo hano igukunikaga wona niyo woyo ni mundu wakwa wa kamera ukakunika uguo ikahumbira iniuru na ikahumbira kanua igatiga hatiri handu hatigarite handu haria haku hatigarite hena mai no maitho riu humbirite uguo koroko na ungirora mask ino yakwa ndatwa kuhihia ri ni ragucia na thiini ino ndona gataenda kamuturirwo haha na kwina thibitari aigite N95 ndigatumirwo no ndire kamuturirwo cia kamuturirwo ni tuga ati njega to ni ukugwatia andu aria angi wewe protect no niragwatia aria angi niragwatia andu aria angi riu ino ndire karima handu kugo iyo ni recommended iyo niyo ya ndira wi handu haria most dangerous okay riu tari urathie gutheja ugithondekanaga ta nyonie we kinao ino engiri tumitaga surgical mask surgical mask yohagwo na turigi yoho na turigiri igakone ahumbira iniuru na woho uguo kohera na haha thutha hacumbe na akagwo ino niyo tuhuthagira hindi atureka operation no ndigiritie riera ringire na ni njega ndigiritie riera ringirira haha na haha na haha no urwarire ku edi kogu fati gwika ati niko tega area na handu haria very dangerous nino kora kwina andu how no distance na apply riu haha ndine no ri no nyihie distance iyo ni njega murwaru nigetha no ndunginyihia iyo wikirite ndunginyihia ino ndunginyihia neno niyo andu ingi mekagira na niyo tayo wikirite na karuni ni tayo teno ndiyo ndagirirwo niguo iyo umenye no nginyo keep the 1.5 meter distance woi moguo ru hari iciri rira tukwenda kwi protect makiria ri ngekira shield riu kira kina kina woi moguo ri ugekira nginya ngufiere ya PPE nigetha gutuika uhana mundu andu aria mathia kwa mass okay uguo ino ne kugiria andu makue neno no njega ngekira hogu na niyo angihota gwika ati ngacoka ngahihinya
kahinya gacuma ke ha iguru no kuna andu marekira gacuma magekira na gukurungu acha ri gacuma kagotira guteithia ke na hurungu to na ha shape ya inioro gekirito karika inioro ini thank you man asante sana thank you riu ndagĩtarĩ niugire ukorwo kura kahigo stage St Peter nan kore Rwaka asante yes riu ri ndacokia ngatho tumana Professor Mungai Ngugi na Dr. Kinuthia Njenga hwaini no tukorwo twina tabarĩra ya ndagĩtarĩ kuma thaa inya nginya thaa thita cia utuku tukona ndagĩtarĩ Stephen Ngige ithara na ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga ithara keri na no rito ciarera na kuria mwana uri ngithiini wa radio ndagĩtarĩ Ngige tugitiriha na kigo kia mwathani Akorintho wa keri kamwari Akorintho wa keri 5:1 tondu ni tuwe ati hema ino tuturaga thiini wayo na noyo miri ino itu gethario Ngai no tuthondekere mucii iguru uria utakitwo na moko wa gutura tene na tene. Akorintho wa keri 5:1 mukigena ihinda riego toguo twerwo uhoro wa kwigitira na ati ona wathecwo njanjo tikuga ati nduguthie na mbere na gwithamba moko ikira mask na social distance ni njui ni tugwithie na mbere na gwithoma mwena uria ungi riu studio A twina Winrose Wangui ni undu wa mohoro. Winrose ndwagithoma muthenya wa muthi ndathoma muno kuma kwi ndagĩtarĩ acio na umakinyirie ngatho ciakwa hamwe na cia mwiroreri na muno makiria ntwagithoma ati mask tu kyoguo tikuga ati wekira mask ni wekunikiria ati riu no uhote guthie kuria kwina andu aingi ndoi andu meiraga wekira mask riu no atuika mundu mugitire umuthi ni twathoma ati we ona wekira mask iyo no wega kuiga distance nigetha ukorwo wigitirite ntwathoma uguo na ni ngatho cia mwanya. Asante.